kugenda Chumamoto Media mwiroli wa Kikusta TV na mwiroli wa Parkson TV Mudhenya muthe tukire na mundu kiukaine kana mundu kiukaine we ngumo muno oikaine ta Pirisira wa Imani na kihuaga kihoni wewe ni ndio ndio gabe mwiroli ni kuhuga kihoni uria mundu kiukaine ta Pirisira ahugaga eh tondu abiria kuhuga kihoni na amenyekire ni ndo wa kuhuga kihoni na ahuhoguo ah githia kundu kura yu muno na we ndikio kana ni no hote kuhuga kihoni uria huwa mwiroli na tukumenya muthenya wa muthe tumenye ambiririe ri eh ah koretwo ana namna gani Pirisira Imani no aumite kukwao ni ku ena mundu kana ndari mundu na ko ndari ri hii ni ukienda gwethero macio mothe tukumenya muthenya wa muthe kwa Parkson TV karibu sana horo waku Pirisira Imani mimi niko poa kabisa yes ni dashoki ya gatho ni tondu wa gukorwo Parkson TV muthenya wa umuthi riri rita ria kwaria mbere niguo niguo yes uri okuo ni ndi okuo ii o wega tuwere kihoni umuthi tumamenya ni woka Pirisira wa Imani niko ndani ya Parkson TV thank you so much kabisa asante Parkson TV ni konani ya Imani. Yes. Na tuko na wa Imani muthenya muthi. No na yakwa gitirenda kuma guo. Riu ri to kumenyana kuwa kihuni no turenda kumenya wega wa Pirisira wa Imani no. Yeni. Pirisira wa Imani ri. Ni mutumia wa kuma kuria county ya Laikipia. Na Pirisira wa Imani ni muteti. Pirisira wa Imani ni mubiashara. Pirisira wa Imani ni mwini. Niguo niguo. Yes. Waciarirwo ko? Ati waciarirwo ko? Ni ndaciarirwo Uthaya itura rita gukagonye. Na ngicoka ngihika Uthaya town. Ndahika Uthaya town ri tugicoka tugiuka county ya Nyandarua. Tukiuma Nyandarua. Riu tuikaraga ni ndi muikari wa Laikipia na hindi imwe ni ungoraga kundu gwitagwo Kiriogo twina mucii na hau handu hetagwo Kiriogo kaunti ya Nyandarua niki kiratuma uthami uyu wothe kana niki muraga kiratuma muthami uyu wothe kiria kiratuma tuthami uguo wothe ri andu agwitu nyiri ni moyo atiriri nyiri tukona tumigunda tunini koguo ri aciarĩtwo ni makĩrutanĩirie na makĩgũra mũgũnda hari handu hetagwo Kiriogo na koguo nikio riu njururaga na design iyo yes koguo na mwathamire ri na wathomeire kuhihi wathomeire kuothaya kana ni ndathomeire kagonye primary ndakinya class 7 ngirega thukuru kagonye iko kagonye iyo thaya ngirega thukuru na ngimirega fio kawari muremi atia I ndari muiretu gitoi na ngaina agicenjagia mundu riu ndarega cukuru ri ndacokire gugacoka thukuru ndi mutumia muhiku na ngagia twana twiri ngĩgĩa kana ga kerĩ rĩ nĩguo rĩu ndekire KCPE harĩa Nyeri ngĩka KCPE kwarĩ 2006 then 2016 ndĩ kaunti ya Laikipia rĩ nĩguo ndekire KCSE yes ũkamathomo mahanaga atĩa kũrĩa thukuru hingo ciothe mũndũ angĩcoka thukuru woyaga ta rĩu ngĩka kwanza kĩndũ kĩangĩtĩire hinya nĩ haha KCSE woyaga ta rĩu ndoyaga mustahiki mĩa ngona tarĩ kĩngiriki but nĩ ndageririe na ngĩka kĩgeranio gĩakwa gĩa KCSE after hau ngĩambĩrĩria kuona no nyingĩre ũteti-inĩ mũira igĩrĩte ũteti-inĩ primary kũhanaga atĩa mathomo ma primary mahanaga atĩa mathomo ma primary rĩ matianjikarĩire mũno magũikarĩire wa Imani wagi waregeire 7 ndaregeire 7 no tondũ ndere mũjingo ũguo rĩ haha ndiamakire ona mũnene wa gĩthomo augĩte atĩrĩrĩ ĩtĩkĩra mũtumia ũyũ ũharũkie uniform na ndũkũrĩha thukuru okay nĩ ũroneka no ũthome no ngĩona responsibilities ciakwa ta mũtumia citingĩnjĩtĩkĩria ngĩona niĩ nyambe horere hanini ngĩũka rĩu kaunti ya Laikipia ngĩrutaruta biacara arafu ngĩcoka kĩrathi rĩngĩ ngĩka KCSE aiya kwarĩ mwaka ũrĩkũ 2016 ũmenye 2006 nĩrĩo ndeka KCPE 2016 nĩrĩo ndoka ndeka KCSE kuma hau rĩu ndambĩrĩria andũ maraambire gũikara hau ronguja ĩthi kũnyingĩ tondũ rĩu ndĩ mũtumia wa nyũmba na responsibilities ciakwa citingĩnjĩtĩkĩria atĩ ngorwo ngĩthoma koguo rĩu warĩkire form 4 2016 muthenya ungi muthenya ucio the river and the source mustahiki mĩa niĩ ndathoma o ngona niĩ ta ndĩrona marundurundu koguo na mwana wakwa ndũngĩkora ngĩhũra atĩ anga nĩ aragwa kĩgeranio but ngai nĩ amateithagia nĩ mapabomaga wega
kuma hau ngiigira uteti muira igirire uteti ni tuthio pole pole muira ugiganginya kiria ku guothe ri utangikire utangigire mwana ri ungiarikirie form 4 ri itangikire atia utangigire ri mwana ah okay pakton he undumwe ndirenda unyite 2006 ri nideka kigeranio ndina kana haha kamieri tatu ri ndirathie gagatwara wabici ngera mwarimu atiriri nyi ni doka kana gaka nyoni ihara tugukaiga gakaro ni muthigari karira ri muthigari ageta mwarimu akainainia kana ie kuria temporary dinyire ainainia kana ri makanjita kumia hawe eni ucio ni ndathi nyumba ri deredere kana gaka ri na kuma hari ri ndagia ningi kangi ona gaka gatari karani na mwaka gatari kana gakionga gaka bado gakionga ri ngigia ungi wa mundu ucio kana mundu ungi muthuri wakwa ni ndina muthuri umwe nie o gaka gakiongaga ni ni ndagia na ihu ringi koguo ri ngai andathima ni njugaga ni kirathimo kiria kia ngai gitokagirira gitaumagwo thutha ni kiha koguo ri mwana uyu akionga ri ngigia ndengi na ngigia kana kangi koguo uhoro wa ratha ya kuga ati no thi na mbere na githomo ndungianjukire riu nyumite kuria nyiri ndoka Laikipia ndarerarira twana twakwa tutatu riu ngimenya riu no ngioe mbuku riu ndaeraga andu a Laikipia arutwo a Laikipia atiriri sasa abari yako unafanya course gani arutwo a Laikipia university mundu akanjira nafanya education course gani tukararia ngamwira tugaciya rugano tugiciya na mwanake umwe akinjira Priscilla mi nita ku guide mwanake ucio akini guide ngiikarira kigeranio na ngirikia na ngiigua ngoro yakwa ni ya heal tondu nie ni ndonaga hena handu ndateire muturire wakwa na ni ingiendire gukoragwo ngitaranirio na andu acio angi atiriri ati ni nda tungirwo atiriri oyai moko na iguru mundu nginyite kirathi gia form 4 ona ni ngiri hau ndi hau ndira kwenda study atiriri mwana ri 2016 ri wagira mwana wagira be form ki niguo uke gwika kiro ni for 2016 mwana ri ndagiire ndi class hedo ndina ino ni second born na ena 3 months sawa ndira riu uyu wi wabere tabina wabere wabere wagire ri mwana wakwa wabere ni wa 2002 yes mwana wakwa wake ri wi kirathi kiriku Hilo ndire kirathi ndirathoma. Sasa unajua mimi nimesoma kama private candidate. So, hawezi niambia ati niseme nilikuwa class gani. Mimi naenda nasoma, nafanya nafanya mazoezi tu kama mtu wako class 8. Haya ndogo thoma ikiria uroa kana kuguthia tu. Hapana, mimi kazi yangu ninatafuta mwalimu anani guide na Priscilla unajiprepare nini kufanya mtihani wa nini KCPE. Kwa hivyo huyo mtu anani guide kama mtu wako class 8. Haya ndogo thoma kuma class 1 unakiria. Niki. Hapana. Niki. Sio hivyo. Ni ndo wake. Ani ugiagi join it. So don't you the adult? Yeah. Mini adult. I'm not missing mtoto. They wanted to understand it. Wale kete kwa bi money ni niki. De money ni de. Gwedi da tere pattern. Ni da thomete thukuru riri. Kumia class 1. Ginya class 7. Dati ga thukuru. No ukijire ati atiru demo tumia ati joke class 7. Hapana. Kuna wenye wanafanyanga hivyo but kulingana na venye mimi nilikuwa nataka mimi sikuwa nataka hivyo. Mimi nilikuwa nataka nifanye mtihani wangu wa KCPE. Hivyo tu. Oh, uleke from bona odi na kile na. Nifanye KCPE then niendelee. Wow. Ni wewe wathomaga ndio ndio wathomaga ukarora mwana wathiwe gakigeranio. Wow. Ngeka kigeranio kana mwarimu mwana wako arira akainainio ni mwarimu nginya hindi iria mamu awariu magwika iratathi riu ngongithia kana yes mundu uyu mwacemanitie nake ri muthuri wakwa ri twacemanirie nake 2001 tukauana 2002 tuko tumepatana kwa church pefa niki mwekaga na akunjeria box yake ni ndari youth leader gwito nake ari youth leader kwao tukapendana tukaoana ni mjamaa anapenda sana hata wa leo tumeishi 23 years tukiwa marafiki 23 good years 23 good years tunapendana hata wa leo
Riu wa imani ni arikia thukuru. Riu wa imani ni arikia thukuru ngiona atiriri. Riu we ndukireke ngethambaga ta atumia aria ngi. Ugirwo atiriri ati mundu urarugamagite ona ninga koro. In fact ndathire ngeroraga gicicini ngona. Alafu ndathi ndariria andu ri ngariria andu andu thimakanjira. Priscilla we unakaa kiongozi. Priscilla na we unaweza vai kiti fulani. Na Priscilla wewe unakaa kuongoza watu na unakaa kutetea watu. Eh, ngiona reke ngiambia kuguraga nguo ndaihu uguo mekaga hindi ya siasa. Mambagia kuguraga nguo ndaihu. Magacoka riu we mundu akehaka makeup na ugathondeka njuiri wega. Na riu ukagura iratu cia mukanye. Ngiona atiriri hau gutiri kindu ndiraga. Ndina mialio no hote gutetera andu. Alafu ri ndina mbeca cia kugura nguo ndaihu. In fact ni ngwika content ya nguo icio ndina cio bado na tha ici. Ndari Kenya Kwanza. Riu ndina nguo icio cia Kenya Kwanza bado no ndicigite. Ndauma Kenya Kwanza ri ngithia Azimio. Na ndathia Azimio ri ngiina nginya rwimbo. Rwimbo riu ndaini ri atiriri reke ngwire. Ati inawezekana na baba na mama, inawezekana na baba na mama. Azimio la umoja Wakenya wameamua, raundi hii ni baba na mama, raha ilioje. Karua nindamuinire rwimbo riu muthenya umwe Manyahururu, agikena muno. Nindageretie Paxton, nigeretie maundu maingi. Njuria kingi. Guria kenge riu ri ukuingira politics utathiite na nginya mathomo ndwathire na mbere namo kana ni ndiathi na mbere namo no ni ndaigira ni andu methamba makauga ni ateti ona ni ngerora no ni hari na mutumia omwe ni amenyete gasturi gakwa fio riu ni atengeraga akageria kuga atiriri na mutumia ona ti muthomu na ni ona ndiaregaga tondu aragia ma itangire muthomu no ni ni ndeina mageria muno thiete ukona mundu urugamite gitiri agathie thuru nginya IBC ri akandikwo gutiri undu ungenagia ma ta kwandikwo ibuku-ini ria IBC ati Priscilla Wangui Gakuru ni candidate undu ucio ungenagia biu mangenaga biu ni ngenaga Mwaingira politics. Yes. Leo politics re. No wakugucirira kana kigatumire politics. Politics re. Ndathiĩ ndĩ Kenya Kwanza re. Hena kairĩtu kangucĩrĩirie Kenya Kwanza. Kairĩtu kau getagwo Emily Rangat. Niko kangucĩrĩirie kĩrĩa. Niko kangucĩrĩirie Kenya Kwanza. Kairĩtu kau getagwo Emily Rangat. No menye na ndi wagwitu maragio gikuyu kuguo ni aranyita uria ndirauga. Emily Rangat ni wagucereirie kuingira Kenya Kwanza. Kuma ni Kenya Kwanza ri nigetha nduge moyo no uyu ngiri ni Maina Njenga. Maina ri chairman tumwita chairman Maina Njenga ai no akimenya ni wagwitu ra ikipia. Akijira wa imani ye. Kiama ni njogo. Ha riu we ni ngigithi kiama kia njogo. Twaingira Kanu riu mwena wa Azimio ni chairman Maina Njenga niwe angucirĩirie ukiingira politics no kiambia kiri no kiambia guvai ni riu ngakiuga ni ndirarugamagite kia MCA guku ndikiri na ururu muingi muno koko wadini riku itagwo Sarama Sarama eko. Sarama ward Laikipia county Laikipia ni mekuhe kura anake ni makunyenda muno piu no riu haria hareheire riu nguri ni haha kuga ati riu ndi Azimio hau ni ndamenirwo hau kwanja ndamenirwo ni andu reke ngwire nginya hakindindikiriria riu haha ngucoka njuke huwe kihuni ni ho riu twana twakwa ri monire ati riri ndina kaundu ndire behave gatari ga kawaida tondu ndamenirwo ni andu ngimenwo nginya ni andu a family ni tondu wa gukorwo ati ndi Azimio nao angi matiari Azimio riu undu ucio ri ni watumire ngieo ni ihoru ngiambiriria gukiraga nyumba ndi wiki ciana ciakwa makiona ni ndira develop kaundu gatari ga kawaida riu makinjira ati riri sasa tunataka ufanye hivi ingia TikTok makajuria ati riri unaelewa alafu ukue wewe
una record vitu zako. Unaona vyenye unapendwa na hao vijana wa duthi, mam vyenye unaendaga soko, unaongea na wamama wanafurahia. Mam tebu fanya kitu kama hiyo una record alafu utatuambia. Tuanatutuli makajiratiriri. Ebu tunataka leo tunataka uvae hivi. Leo tunataka useme hivi. Ni madada huko iratiriri. Muthenya umwe ri magithithu kuruma kinjuria ulifungua account ya TikTok. Ngimera hapana ngiona twana nitwarakara. Mathi thukuru ri. That is last year but one. Gira kazi ni yako atiriri toka I. Uhigurira account ya TikTok I. Unyoni ura nguika. Ni ndirakwira mareke nguire. Madekire video I igire. Dabete geka emo ya gucuhirira kihingo ndauga ho ndigutire. Iyo ndamikite last year but one. Na igitire ndi muno nginya kameme kameme office ngimbiona ku Facebook ikiurura. Nderwo ne ndiratrend ndi ndiwe mana ya gutrend. Ndiwe mundu atrend atwikaga ndwi. Cierewi. Rau nigu ndathire petrol station ngikihuha kihuni. Na no ndiratheka. Na kwanja hindi ndahuthira thimu ona ti yakwa. Na hindi no hindi no ureka ati uraya kura. Ehe. Rau after twaumire gwa kura ri na tukirira axi hinda riganona ri. Nirio riu that is tularia uhoro wa last year January hau ugo kiambiriria ini niguo riu ndathie petrol station ndahu angihoni ri ngiuga ati prisira wa imani ndani ya petrol station na ngatheka kiundu kia wana he ngihuru thimu ni andu meruraya maranjira atiriri prisira una trend maina kageni classic 105 ameku post una trend riu ni ndiranyita ni atia marauga ngiona atiriri hi tareke njike video yake ri ngithie o muborithi uri ari ngithie supermarket yake ngiuga Priscilla Wayman ndani ya supermarket riu hau neho niho ndambeire kuhinguka maitho mangi trend no riu ngarakara ndona kwina andu maranuma na riu ni tondu ni ngoya kiundu giki personal manga buroko andu ma titada isi thaisi ndi brokanaga thaisi ndigeti ndage buko brok wenda kuhura soma soti hau comment section ni shauri ciaku ni ukamenya ura mukera na ngai waku ni ndi brokaga andu riu thiko ici ni ndatiganire na maundu macio no hindi yo ndanogaga ngabroko andu ngabroko kama kuru mama akwira atia ati kora hu akihoni na githuri tondu ramba turona turona Leo gisoka ngiciria riu we ndahua BJ igire supermarket na petrol station enio cio detwo ni bonfire ndahuriro ni Simon Kaburi ndaturirie maru we mani toro nderirie gukuo ni ndege magiuga abu ndari na ikuru andu na ikuru makiyura ihau we andu na ikuru ni manyendete muno makinjiurira makinjuria Priscilla ni nini ngimera atiriri bonfire adventures amesema ati niende Mombasa he wa uraciria nguma nyumba ngauma nyumba ngatiga muthuri wakwa ngamwira we ukagai ni tugukora na mbere nie ngokaga ndiwika ndakinya nyama kimari ngai mwega ngiciria atiri njite maina classic 105 na njite sakaja governor wa Nairobi he muthuri wakwa akinya riu twahaisa ndege twathie ri twakinya iguru ndamuragia atiri riu guku twoka atia ai mocoge mugithinya nake ai ini Ruto aisa dege ko to kona ni atiri manura imagine to kana ki ngenda kurira no muthuri wako aranyanithia atiri ndamaka no nake ni aramaka twi mo bathari ngona dekiro ngathiti ya nation ngona sakaja nake ningi ni ajokeria hi reke mande to ifiririke kuma kure ndokire nyambeirie kuheo mawira ngiheo ni kambuni itagwo Kesha Investment na ikuru ngiheo ngiheo wira kambuni nene ya cokire kuhe wira itagwo Infinix Mobility Kenya ndari brand ambassador wa gathimu getagwo Infinix Smart 7 Plus kuma hawe eni ucio Safaricom eni ucio Safaricom riu Safaricom ni billboard ni ngathii njogo road ngaroro guo ngarira no ndirakirira ayo mbeca cikiri muhuko Hallelujah. Gauma hau. Gathie na ikuru. Andu na ikuru magoka tukarira. Arata kwa tukahuriro bisa hau rungu. Tukarira. He. Mama ogoro kwina taithi. Ogoro kwina mwaka ndaruta taithi ni last year. Taithi ya makagia mutungatiri. Kuma hau we.
riu mwako uyu ni kwambiria kurutana andu biashara makajuria si makajuria Priscilla sasa ndio nitengeneze account nafaa kufanya aje gamwira tiriri tutafanya hivi na hivi giabiriria kuonaga hena thoko itago Dubois mudu agathirenge kiria China akagira murigo ugoko gakomanyo store ndarahota kwendia murigo ucio ngamwonia tugwika tukuhingura account mwena waku na mwena wakwa ukundiha mbeca ici uguo uguo nginya riu ndirakinya haha ndi wa imani ni athie na ndegeri tari ya mbere Mombatha experience yako hana atia kana ukuigua atia na ni rita riaku ria mbere he niye ni nguturwo ni kahaco no na ngiturwo ni kahaco menye nguturwo ngiambata na haria ngigwa tukigwa no riu ni tondu wa gukena ri uresire neona we neoni ndakinyire handu nginoga ngarigwo kai tutari agikinyanga na ihenya no ni kahacoka ndurire kahaco ngiambata na ngiikuruka no ni ndakenire nini kwahimba ndege we rita riakwa ria mbere nii ndakenire athire nake Jubojet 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 koguo njiguaga he kaundu mundu aiguaga ari gwata ikiambatira uguo kahaco nii ndaiguire kahaco ni wow he ugethio guo ri tukiambi gukora gukihua kiho ni andu magikwendera muno ngathie kwi ndathire Uganda by the way kwa jathite Uganda kwi gatia ndathire Uganda purpose kuga atiriri ati Priscilla Waimani kutoka ndathire giuga Priscilla Waimani kutoka Kenya ni kwa Uganda napenda Waganda sana we bali nyo we bali nyo ni thengio imuno riu we adozi yore ndathiere ndathire ga street ke hoye andu metiketie ndungeinu kana thimu ici hau na niere wa imani tondu ni ndana ruta biashara ri ni njui gacira kau ngimenya atiriri haha ndirekira content mwende kana mutiende na andu ingigiona comment section ri ona ngoro ndiwe kiganda muno ri ni maugaga atiriri ati meshua ndinainu kana thimu no ni ndakinukire na thimu na toko inuka na thimu ndaheirwo iheo kou na ngirwo ndikarehe nyumba ira ndakomaga na ngicoka nginuka na mbathi ciitagwo mashpoa hatari kuriha na ikumi kuma Uganda ndakona kou ngarigwo atirihe nginya ka Uganda makui Uganda ni manju mamenyeire thuru riri thuru TikTok TikTok ri ni nyitithanagia andu reke ngwire East Africa mafururi me East Africa ni ni njui ni manjui kwanza bururi andu makoretwo magicagira muno ati thii ri ni Tanzania na ni ndienda kuona reaction ya Tanzanians hindi ira ndithi kwao ni ngienda kuona uria maka react na hivi karibuni nitaenda maybe next year ngai atukinyaniria Mwishama kori ya Uganda mahana atia, nita mago Kenya kana Uganda ni Uganda ni nimedete, nimatiri yete maana ni uhoro wa content creation na tariu nida ine ide 2015 nida ine te, nida ine ide rwebo rwebo nida ine na muini weta kwa Joy Tendo Mata na Joy Tendo Mata gumo, agi ide gumo ni kuina rwebo ina kwa terere tewali mbeira Tewali mbeera ni kumaanisha atiriri no situation that is permanent. Riu ri tugika album itagwo riri shikiria imani yako no Uganda ri ndamitite kora biona biokora kora biona biokora wike uri ungienda gwika no umenye atiriri ihinda ni ithiru ihinda ni ithiru yani fanya kenye ungetaka kufanya lakini ujue muda unayoyoma rwebo rwure rudia atiriri kora byo nabyo kora abyo yagara wetare nae manya chimunti obudde bugenderede obudde bwebucha chimanyinti buziba eromu zango guja teri shortcut kura happy sana day and night lakini ukae ukijua muda wayo yoma when the sun rises it must set kwa hivyo hukumu yaja and no shortcut yeah ndina nyita ona ke ugo no ndaigwa ni koravio na yes koravio na koravio na byokora yes wow Waimani Priscilla Waimani niko ndani Niko ndani Priscilla Waimani yako ndani ya Parkson TV siku ya leo. Ndio hiyo. Yeni ndio kama huelekea ni mere ndani ya Parkson TV. Priscilla
wa imani nasema niko ndani ya Paxson TV. Thank you so much. Musi banduke. Wow. Na rĩu rĩ, heari ta gukuretie. Yes. No dati no ni gutwirite no arugamite giti. Ee ni darugamite. No gikoro mwena wa Azimio. Na ngithia Azimio. Ee. Ee. Rĩu kura wa nyithi wa umire na ki? Ni ndaumire na kura mirongo ina na ina. Na ngigia na ihinda nginya rĩa gũcokeria Ngai ngatho. Mirongo ina na ina. Ngiri 44 kana? Kura 44 votes. Umu 44. Eni. Nindageretie ndi mutumia tondu riri. Ndi ndunge ningithania na mutumia uria utindaga kiuga niageka niageka miaka no irathonga. Na ndari oya ikinya ria kuma nyumba atindite o hau nyumba agitinda agithiururuka. Ni ndageretie muno. Hotete kuoya andu mirongo ina na ina. Magoka magekira tiki na nimaramenya guthurana ni kuga atia. Eni. Niguo niguo. Ee. By the way, 2027 ni urabanga kurugama. Ndukanahenio ni mundu wanathie akauga ati ni muteti akwire ati ndakarugama. Niĩ nĩ ngũmenya, niĩ no ngũmenya ũrĩa ngũthaka tondũ niĩ ndĩ okuo na kanua ndĩ onako na meciria ndĩ onamo. Niĩ wa imani ndĩ okuo. Kĩndũ kĩrĩa itangĩhota kwĩra Kenyans tha ici nĩ kana ngathiĩ kũrũgama kũ. No as long as ndĩ Mũkenya, niĩ nĩ ona ndĩ Mũnyĩrĩ Karĩng'a, ndĩ Mũnyĩrĩ ũyũ agathiĩ Laikipia, Laikipia ngagayanwo tondũ ngayanagwo nĩ andũ nginya a Nyandarua. Rĩu kwoguo njuge niĩ ndĩ hau, no ngakorwo irebe-inĩ. Ngai atũigwo muoyo. We thirikari ĩramĩona rĩu ĩgĩtũtwara atĩa tha ici? Tũtiratwarwo wega. Niĩ nĩ ndĩranĩire na ndĩrauga atĩrĩrĩ, wanaguza mũrima, wanataka kũguza mũrima na ndĩrahuha mbinja biũ na ndĩrauga andũ aya nĩ marahutia kĩrĩma na nĩma nĩ marakĩhutirie. No niĩ njuge kĩndũ kĩa mbere, niĩ ngũrũgama na ground ũrĩa kũrĩ. Thirikari ĩrĩa twĩ nayo ndĩraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na andũ acio nĩ matũhinyĩrĩirie na niĩ ndirenda kũrikĩra mũno. Njũria ũhoro wa nyĩmbo, no niĩ njuge atĩrĩrĩ, kaba kwaria ma. Andũ aitũ nĩ mahinyĩrĩrĩkĩire, mbeũ njĩthĩ nĩ merĩirwo mawĩra marĩa mataramona. Ũngĩrora ta rĩu rĩ, reke ngwĩre, Paxson andũ ethĩ rĩ, me total desperate. Na niĩ ndiendaga, kwanza niĩ ndiendaga kuona andũ marahutia andũ ethĩ. Nĩ ndĩronire kaũndũ kararĩ koru mũno. Anake nyendete mũno maharũkagia nguo cia atumia. No ngĩkona mũndũ amuĩte kũharũkia nguo ya mũtumia, mũndũ ũcio aba aiga gĩconoko thĩ auga gũthiĩ ũrĩa gũgathiĩ. Tũhoni twĩrĩ twĩ haha ũguo tũkorwo nao TikTok rĩ, ũkona mũtumia mabiũbiũbiũ nĩ aramua athiĩ akaingĩrĩre ciana icio. Na ciana icio rĩ, marokire TikTok mahunyũkĩte, no Ngai arathiĩ aramonekanĩra. Wonaga tũhoni tũu nĩ marahota kwĩrĩhĩra rent, nĩ marahota kwĩrĩra irio matarathiĩ kũgũrĩrwo nĩ mũndũ. Ũcoke wone mũtumia mabiũbiũbiũ na manama agoka akaingĩrĩra ciana icio. Ũndũ ũcio nĩ ndĩraũmenereria biũ. Mĩtugo ĩyo ti mĩtugo mĩega. Niĩ njuge hakwa rĩ, tũrĩa kimeturamba. Na ongoro kũrĩ ũndũ mũru nĩ gũcagũra mũndũ agacoka akaga gũkorwo na inyuĩ. We rĩ, meciria make me kũndũ kũraihu, mũtirenda gũthikĩrĩria ground. Otherwise niĩ ndĩrarũgama na mi nasimama na ground. Watu hawajafurahia serikali yenye tuko nayo, haijatufurahisha hata kidogo. Hata kidogo. Yes. Nguo nguo. Koguo na mũndũ kigaine nginya takacagwo nĩ ronie nginya gacagwo nĩ arakĩrirwo inuke. Ĩ nĩ arerirwo inuke. Mũthuri ũcio nĩ arerirwo inuke. Na niĩ mũthuri ũcio hĩndĩ ĩno ngoretwo Mother Slums rĩ, nĩ andũmanĩire na akĩnjĩra nĩkĩ ingĩenda. Tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ ndakorwo Mother Slums kwĩna mũndũ weyumĩrire TikTok na akĩni support na ngĩhota gũteithia andũ Mathare hĩndĩ ya flood. Rĩu aya andũmanĩra rĩ, anjũririe kĩndũ kĩa mbere augire nĩ ndutĩte wĩra mwega, nĩkĩ ingĩenda gũteithio kuma wabici yake. Ngĩmwĩra niĩ ngwenda medical camp tondũ andũ a Mathare Mabatini ward nĩ makururĩirio nguo ciao, ndawa, na handũ ha mecirie macoke thibitarĩ rĩngĩ mũndũ wethecaga cindano, andũ mameragia ndawa rĩ, mũndũ athiaga gũteng'erania na nguo cina ndoro. Koguo niĩ ngĩfight mũno kũmethera nguo na ngĩcoka oroho rĩ, rĩu makĩkĩreherwo medical camp kuma obici ya deputy president. Ũcio nowe mũndũ ũrĩa atambũrire wĩra ũrĩa niĩ wa imani ndarutĩra andũ a Mathare. Aya angĩ nginya ũyũ mũrata wakwa wa gĩtĩ kĩa mbere ndageririe nginya kũmũtambũra, ona ndangĩona ũcio tarĩ ũndũ. Rĩu koguo rĩ, njuge atĩrĩrĩ, ndiakagwata ya wakinĩ, no tũtithiĩte wega.
ni mudu ra joi anirikogona izire ni wabici ya deputy president na ngake muchokeria ngatho na oho ri to nginya ndaburunikira mudu wow ya kabisa na ni thite we muno mudu kiganita wa imani ndio andu magikena muno kuria gwone ndicho kinyaniria na bado thaici uria muhiku bado ndu umete kihikoine nie gwa kwa diku makuga uma muthenya uria ngakoro githanda kaburi ni nyenda kwa nikagira niki yakwa na namba nene tondu riri hatiri bata wa gutinda uki o ndũraereweka tũtirakwerewa rĩu kũguo njuge niĩ bado ndĩ o kĩhiko-inĩ nĩ kũrĩ andũ nyonaga makĩandĩka atĩ anga nĩ atiganĩririe mũthuri mũthuri wakwa tũratigana nĩ gũkua gĩkuo nĩkĩo gĩgatũtigithania ĩĩ mũthenya ũrĩa ngagũtha kaburi ũguo rĩ nĩrĩo niĩ tũgakorwo tũgĩtigana na mũthuri wakwa ya kũguo arĩa marecii nomo kane box thaa ici gwĩka arĩa mamenya uyu abrupt magĩ na ihinda rĩega ngai akĩmonia kamweke kangĩ mbere no ti kũrĩ nĩ nĩguo nĩguo ya Adege mako ni video ni ukiuga te wa mama mtazaa kabisa mtaendelea kuzaa. Nikole Tokyo kirero ni andu. Niki kora niki kurathi kurakinyira hau uguo na maruga vena rio. Na ni riri. Ndio andu gutindaga makinjira mbona we unazaa ukiwa mzee. Marakwira unazaa ukiwa mzee niki tondu amerire vena rio kana wathiete athia. Gastori kugabetia. Wamekuwa kinifuatilia. Unajua sasa noe wa maitha tu wa ruthiomi. Sasa wamekuwa kiniangalia wananiambia mbona we unazaa ukiwa mzee. At your age hiyo ni aibu tena kubwa sana. Wewe utaenda leba na watoto wa 2002. Na niko na mtoto. By the way niko na mtoto wa 2002. So amuongei uongo ni ukweli hiyo no niye gerado atiriri tajirai atiriri kaisara ri ona neginyetie nuthu ya miaka ya sara iria aciarire enayo koguo ri njuge atiriri niye campaign iria ngwika thutha uyu andu ni maciare andu ri andu ni maciare ciana na uhoro wa guciara ti uhoro wa itheru tigo niye nyonaga nita Rĩu ingiuga atĩa gũciara niĩ ndingĩhota kwĩyũmbĩra mwana o kenda yakwa macio nĩ mawĩra ma Ngai no rĩrĩ o ũrĩa nguga rĩ andĩka kĩoneki gĩaku na namba nene nĩkĩ kĩu wendete nĩkĩ kĩwĩrirĩirie tigai gũtinda mũgĩ point andũ atĩ nĩ maraciara marĩ akũrũ wendi wa Ngai nĩ wĩkĩke thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ ndirĩ na ũndũ ũngĩ ingĩongerera hau no andũ nĩ maciare na mutige kuga ati anga ati anga turaciara turi akuru agaraga twe ati anga nitwambite anga gwika ati asa ni ndina ciana ingi ngai andathimite nacio na ona thutho yo mwathani andathima nyongithie kangi ni ndingirega ndingirega ni ndinge hota kuihe mwana no ngai kogwo eho riho Reke tutigire ngai eke kwenda gwake yes but okay at the same time no nyende kuongerera atiriri thiini wa social media andu ni matigage kuona tari guthaka tuthiaga guthaka no na kindu kiria woyaga guo bundles ciaku kana uga connect thimu yaku wifi ukandika iyo kitu inaweza happen kwa maisha yako wona wandikira mundu umwite pengine tuseme unaandika jina malaya we urandika na thimu yaku uga type maraya hiyo kitu ita happen kwa maisha yako but kwina andu mokaga ni kuga ati ni fan kana utambulikane wewe pro wa irumi but hiyo kitu yenye una type hapo imagine inaweza happen kwa maisha yako so be very keen tuko kwa mitandao mimi huwa nasema kazi ni kazi hata kupiga binja pia ni kazi na tena kwa mitandao Priscilla Waimani niko kazi kama unanielewa in deep we elewa kenye nasema mimi kwa mitandao niko kwa sababu ni kazi mbere inire diendete social media juu kitu ya kwanza hata kama mimi ni talkative sipendi argument misipendi ku argue so wakati mission yangu itamalizika kwa mitandao mtasemanga kuna mama alikuwa ametoka Laikipia akakuja kwa mitandao just all of a sudden tukamkosa mimi niko kazi na kama venye mnajua hiyo kazi inakuanga na wakati wake kuna wakati itakuja kufika ni feel naweza pumzika kutoka kwa mitandao hivyo tu ndio itakuwa hata kama akina mama kayai bado tunawaona kwa mitandao na tunawafurahia walitufurahisha wakati tulikuwa watoto wadogo na bado wako lakini kila kitu iko na mwisho wake yes thaisi rĩu nikiwikaga rĩu thaisi rĩ ndutaga wĩra biacara-inĩ cia andũ ta influencer ta rĩu thaici ndĩraruta wĩra perfume ndĩraruta wĩra kwa dama wa dama mobile spears na dama nĩ wa kuma kũrĩa gwitũ subukia
dina wira ku mieri ina so far ndutete mweri umwe ndi mweri wa keri mieri ina yathira ri gukoro itari kwandama kana ringi no anyongerere ngai angikimwariria twendere na mbere na kuma hau ri dina kabuni itagwo fog perfume spray ya kabuni itagwo fog andu acio ri turamenyanire na uthuru thoko igwitwo Dubois arafu oho ri ni ndi mu biashara andu aria manjui ri ni ndi na nduka nene muno haria Laikipia University nyendagia carpet household ona kwi ndendagia gas no tha ici ndirakimiendia saici uzi gas nauza tu utensils carpet na nini then after gukorwo ndi exposed thiini wa social media ri riu ni thiite ngithunduraga ati no thi kambuni ino njoe kindu fulani ndware gwitwo Nyahururu na nyendie nyone faida wa kindu fulani koguo ri ndiri ndiratiga biacara ciakwa na oho no ndira influence biacara ciene ndi influencer thiini wa nduka itagwo Binbin haria Dubois ndi influencer thiini wa nduka itagwo Dice haria Dubois Dice Cosmetic na Beauty Springs o hau Dubois ndi influencer thiini wa nduka itagwo Mso Creative Hair Care Dubois na ndi influencer thiini wa nduka itagwo East Africa Cosmetics Nakuru na oho ri kwi mundu waheire wira kambuni ya mbere fio etagwo Keshine Investment muiretu ucio ona ngorwo ndiri brand ambassador tha ici no no ndutaga wira kuu Keshine Investment na ni tutwarithanitie wega but ndirĩ brand ambassador ndĩraruta wĩra ta influencer yeah wow and congratulations sana thank you so much yes yeah na tugo tuiko kubatira guku ikire nedini cokinya ni munu na niki bathi no nyende kumenya hi niki kugucagiria gukorwo githi na mbere gwika uria ringi wikaga kana wĩra uria ruta tha ici kindu kiria niki gucagiriria ri hindi ino ndaingira thiini wa ndagia na ritwa ri ni ndambiriirie guteithagia community kuria Mathare na the reason ndathire Mathare ri twambire tugiteithia mutumia umwe twina Eric Omondi na mutumia ucio ahingiirwo nyumba ni tondu wa gukorwo na thiri wa ngiri ithathatu hindi ria twateithirie mutumia ucio ri muturire wake ni wacenjirie na ngigigua ndakena kuma hau ri ngitwo ni tondu wa Fred ngiona atiriri haiya voice yakwa ri ni irahuthika kugarurira andu miturire riu ndathii uguo ri kwĩ hĩndĩ itakoragwo na andũ akũhe atĩrĩ rĩngĩ nĩ tuge atĩ nĩ ndĩrenda kũheana irio nĩ ndĩrenda kũrugĩra ciana icio kwĩ hĩndĩ itakoragwo na andũ akũndeithia no hĩndĩ ndathiĩ kambuni ndarĩhwo mbeca ndona nĩ ndahota gwĩka tũmaũndũ twakwa nĩ thiaga ongorwo rĩngĩ nĩ tuge njikarĩte ta kĩndũ ta mĩeri ta igana ndĩna mĩeri ta ĩrĩ itarĩ ndathiĩ Mathare no nĩ ngoretwo na feeding program ngoragwo ngĩrugĩra ciana cũrũ ngamarugĩra cũrũ rĩu hĩndĩ ĩrĩa niĩ itarĩ na mũndũ arani sponsor rĩ ndutaga mbeca ciakwa cia mũhuko na ngaigua thayũ ũngĩthiĩ Mathare mabatini ũrie twana atĩrĩrĩ Priscilla Waimani anafanyanga nini anatupea manguo na anatupikia sasa hiyo kitu uanga inanifanya inanipushingi kuendelea na hii safari ya content creation na pia kwa mitandao haya alafu ũgakora ndirastrain tena ndirastrainaga ũgakora atĩrĩrĩ andũ arĩa mena ciana thukuru kwa ihinda-inĩ rĩrĩ ma nĩ maranielewa nĩ tũrahũthĩra mbeca nyingĩ piũ piũ wĩna ciana high school wĩna mwana ũngĩ university koguo ũgakora ũrĩa ndĩrahũmaga tene sasa akuna kitu kama hiyo nĩ ũgũkora rĩngĩ ona no ũhote nginya gũteithia kana gwĩtwana rĩngĩ mokaga rĩngĩ ũkona ndathiĩ Mathare mũndũ agoka akanjĩra atĩrĩrĩ woi Priscilla mimi niko na mtoto na iko hivi na hivi na hivi nĩ ndahota gũcoka mũhuko ngahe mũtumia rĩngĩ ngiri igĩrĩ citarĩ cia gũthiĩ kuoya ndaruta mũhuko-inĩ wakwa rĩngĩ ngũrĩhĩtwo nĩ kambuni fulani hiyo kitu inanisaidianga uanga inani push kurimain kwa content creation na ngona atĩrĩrĩ nĩ ndĩreka kĩndũ kĩrakenia ngai o hamwe na andũ yes Wow, wetagwo Priscilla Mani koguo mũndũ angĩkorwo rĩngĩ na tanguo ũguo kana ena ũteithio ũngĩenda gũkinyĩra rĩngĩ andũ arĩa ta rĩu thaa ici nĩ hĩndĩ ya thigũkũ na rĩngĩ ndikamuna no ũracerera andũ acio akĩria matarĩ na ũhoti ta rĩu ĩ nduka ĩyo ĩtagwo Binbin rĩ Binbin Mso Creative Hair Care na Dice Cosmetic Dubois
na Beauty Springs mena taru bin ido sia bin goya Thursday ri warajira tondu already tutisetete muthenya ni ndu na event ri warajira on Thursday the adehira ido kwa muoria fulani o hau area yo nigetha muthenya ri go decide turathie tondu we this time round December nie ndirenda uhoro wa uri ndugagira ciana mucere nie ndirenda kumarugira chapo ndimarugire safasi mweri 12 na mweri 25 ndirenda guthie kundu ngoragwo na family yakwa mweri 12 mweri 20 handu ha 25 ni ngeka thigoko yakwa mweri 20 ndirenda ciana icio ndimekire mweri 12 ndi mathare mweri no but di confirm it mweri 20 de madare but di confirm it ni kitu nitaketi na timu yangu na ni hizo shops za Dubois then watu wengine wanaweza taka kujiunga na sisi kama kawaida kuna watu wanajitokezanga wanakuja wanasema please nataka leo nikuje tupeane nguo kuna msichana mwingine wa Radio Maisha anaitwa Anjogu wa Radio Maisha juzi amekuja na church akaniletea manguo tukasaidiana tukapeana so kama unaweza kuwa hapo hata kuna mtu mwingine anaitwa Prophet Major One from Meru uanga anasema leo Priscilla nataka useme kitu yenye ungetaka nikusupport nayo na anani support tunaenda live anafurahia watoto wakipata vitu zao hena mudu ngikora kwa kuria thini wa TikTok ada ingine mamoi muno eta kwa King Rosso ni nyane tayi ko support mudika ni King Rosso ka ngiru ni King Ho ethingi ni King Rosso na ada ingine nyana by the make comment makiuga hi King Rosso yo ri no mudu ama ania support ga ndu fio by the ndamona na mona ai kunyitirira muno tatatharia ma maingi mege King Rosso we tondu we ni muwaine nake muno ni King Rosso ni mudu itari dona na nginya kwina ndu me thirikari ni weriga kunjita makinjira atiriri turakuria atiri na tina uru King Rosso no. King Rosso ni mu Kenya. Kuriga ni na uria juwe no aikaraga Dubai. Na mudu ria ni juwe wake ri uria twaranagiria nake live ri ni PA wake. Na riu ri siati King Rosso ni mudu turi twaraniria andu ingi ni meyoneire mudu ucio uria arugamire na andu a Mathare Slums, a Mathare Mabatini Ward. Hedi ya Fraz dagu ni romere giti ruiruru dagu ni ruo irio na juge ni mudu ucio ndiri ndamuona na ona ndiyo ka ni ngamuona but ni hoyaga ngai amuteithie muno na amurathime tondu mudu ucio ni arugamirie mecie andu magiararire makiria irio thiku ciganona tondu irio ni ndaguriirwo irio piu vitu nilibaiwa kabisa gambut na guthererio area yo tasia pesa siga noguo ndo iya go support ne muthenya ucio ne ido no jugi ne ido tasia milioni ta igire mire ma doke tukiaria tu nake oni connect nake tu mwire no na jugi atiriri maundu macio mothe ni thiaga no theri maundu macio mothe twekire na village elders community health promoters tia the need best at dane yago no yakwe na ndu mesire getiriri dane ngirirwo milioni igiri nginyita na moko ndatumagwo ringi ta ndukaine na ndu aria mathia live ni muwi ndatumwo ndukaine riri ringi ngagurira indo cia ngirita magana maigana ona irio muthenya ungi ngagurirwo mirengiti muthenya ungi ngagurirwo mikondoro muthenya ungi na tugicemania na mwezi wa Esther Pasaris na ngiona ni ake na muno kuguo ri tia the need ndanengeragwo ati mbeca nganengerwo ati thi ngure aca ni ngatumwo ndukainĩ ngathi ngagura indo na indo icio ciothe ngĩhakikica nĩ ciakinyĩra mũndũ wa Mathare na magĩteithĩka kwa ihinda-inĩ rĩu no King Rosso nĩ mũndũ itarĩ ndona na ndiũĩ kana nĩ ngamuona no niĩ nĩ andeithirie na thutha ũcio rĩ agĩkĩhe mĩrũthi ĩho ya ngiri ta magana matatũ ma kĩndũ ũkĩrĩa wĩika niĩ gũtirĩ hĩndĩ ndĩndarĩa ndĩ wika niĩ nĩ ngayanaga tondũ nani nĩ njũĩ ngiri magana matatũ ĩyo nĩ mĩrũthi ta igana ũguo tarĩu mũrũthi ĩmwe ĩna kĩ ĩna mbia cigana niĩ ndaheirwo gift citiganĩte ndaheirwo niĩ ndimenyaga gwĩka mathabu macio no gift iria ndaheirwo nĩ King Rosso cia mũico rĩ ciokire 340,000 Kenyan money nĩgũkũringana thikũ ici mathabu nĩ maritũ haro yes rĩu kuma hau rĩ
kuma hau ri thutha uyu ningikoretwo nindirakiririe uguo ngiciria atiriri ni ni ndikiheo gia kuina na ndingienda guteyaniria uhoro wa kiheo giakwa tondu ndigutura huite kihuni na ngiuga atiriri ni ngu launch rwimbo ruru rwakwa shikiria imani yako album na ngigithondeka event ndathondeka event ri ngicoka tarwi ira ri thiku ta igiri uguo ndirekire uguo ngeciria atiriri hi karugano gaka ai ni ni ndirona ni karahe headache kana ni postpone that event niki event ira mekirite ri mweri imwe mweri ungiroka ii ni ndakire uguo ii ndireciria atiriri kana ni ndugamie igongona riu ii kana ngwika atia ngona atiriri ai kundu guku ii ndi mugeni muno Nairobi ino ii ikitu nitaweza make nona laikipia laikipia ri tariu laikipia magongona mara ndaneka ri ningikoragwo na support ya ndina sub ningiuikaine muno arafu thirikari ri tariu former governor ri nitwari cross muno ngeciria atiriri kana riu acio ni mahea support ngana sasa hukumi ni mgeni sana ndiũĩkaine mũno nĩ aini a tene aini a thaa ici ona ngorwo nĩ ithaiaga magongona mao rĩu niĩ ndĩraingĩrĩtwo nĩ guoya rũcinĩ rĩ ndona aca niĩ nĩ ngũpostpone event ĩno ndĩrahũrĩra MC ndĩramwĩra atĩrĩrĩ na event organizer ndĩramwĩra atĩrĩrĩ nĩ mũĩ mi na postpone that event hĩndĩ ĩrĩa postire status-inĩ ciakwa jadikiro nyonire ndandikiro emoji cia maithori ndekira ningi Facebook ningi ndekiro emoji cia maithori andu mabiria kujuria ati niki ndabiria kuhurira thimo ndaumania na gucokia event iyo ngiendaga na itakwenda na njuge ti kwenda gwakwa gukorwo ati ni ngutuite itua ria kupostpone that event ndio mundu ta andu aria angi ni no haria na in fact tiga reke ngwĩre tiga nĩ gũkorwo na arata tawe Patson niĩ ndingĩahotana niĩ rũgano rũu niĩ Chumamoto TV mi singewezana na iyo niĩ nĩ ngũtuĩte itua atĩ reke tũtigane na event ĩyo but niĩ njuge atĩrĩrĩ iyo kitu wangaina si mimi wa kwanza ona inyu mikite magongona mbere ini mwana nyitwo ni kaundu takau ugakinya handu ukona apana awezi make so juge event eri okuo mweri imwe on December na tutigetie thiku yes kidiponi ni muno by the way na ni jokirie ndakora imani ikirithe ati at least ita si ati agani ya cenjia event aga kidali go we rase je event ni undu wa keni ngi na riu ndira menya nyu murero ri hugu ni mukoka ni mumunyitirire ena igongona date first December ngi agwire by the muda yiro gukwa ngoro eh tukana fanga ati kaundu soke ugi ati ucenjie apana ti andu ndamya kwina andu ringi megukenete muno mona no acenjia no we usibadilishe ikaikari muthenya ucio wacetire ri ngai niwe ubangi uramenya kiria arenda muthenya ucio na tondu akiri ciaku ni ciakuria hinde cigikwira ati banga igongona nayo nayo gibanga na andu ni mararia wea wina igongona ri wacha ive vile itakua na ni tugoka ngakorwo ndi mugeni wa mbere kwina riri album yakwa ya mbere ri album yakwa ya mbere ri ndainite atiriri hau uri niho ngai agukurathimira na rwimbo rũngĩ ngĩandĩka tikĩo ona kana gwĩtungumania gwakwa gũtũmĩte ngorwo ũũ ndariĩ ĩndĩ nĩ njũĩ nĩ ngai ũingĩrĩire mũtũrĩre-inĩ wakwa ũgacenjia ĩyo ĩngĩrĩ cigiria imani yako na nĩ nyinĩte nyĩmbo nginya rũngĩ wa mtumaini ũbona ni kama mlima Sayuni nimefanya song kama 20 zenye ziko kwa YouTube ni 12 13 pamoja na hiyo ya Azimio la Umoja. Tatu ine rũrĩa wendete mũno na rũrĩa ũrarũnji. Coke tine rũrĩa ũrawendete mũno na rũrĩa ũrarũnji. Tikĩo ona kana gwĩtungumania gwakwa ĩgũtũmĩte niĩ ngorwo ũũ ndariĩ. Tikĩo ona kana gwĩtungumania gwakwa ĩgũtũmĩte niĩ ngorwo ũũ ndariĩ ĩndĩ nĩ njũĩ
Fafa niwe, niwe waigere ire mutorere wakwa ugicenjia ndi njowe. Fafa niwe, niwe waigere ire mutorere wakwa ugicenjia. Yenye na launch, yenye na launch inaitwa imani yako. Dunia hii yataka mtu aliye na imani. Pia uwe na wakati mwingi wa kuomba. Dunia hii yataka mtu aliye na imani. Pia uwe na wakati mwingi wa kuomba. Imani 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 sasa shikilia imani yako. It is ironic that Priscilla wa imani is going to launch a song. Kana eko arafaga ni ayo ni kokona atiriri imani mu kikusta thikiriria ni ayo ni kokona mundu itaine ta Priscilla imani egufangi afangite igogona ria kuruguria rwimbo rwa kuhe andu mwihoko acoke nake aruzi mwihoko augi ati ni akanje event ni wana rwimbo rwu ini tero wega muno ra kumiriria andu ngiria mundu ma ucoke nawe ndio mundu ota inywe ni mutikangue uru ndio mundu orota inywe by the way na ndia menya ndo ni magoka igongona by the time etire kwa jaha official riru metire igongona mere magoka igongona mweri na ni kuruguria rwimbo rwa Priscilla wa imani nasema karibuni sana kwa event yangu itakuwa pale Bruce Springs Thika Road, Bruce Springs Hotel Thika Road, tarehe ni 1 December. Asanteni sana mkijitayarisha kukuja kunisupport. Mimi Priscilla wa imani nawaomba tafadhali mcheze kama nyinyi. Kawaida huwa nasema kazi ni kazi, hata kupiga binja pia ni kazi, hata kusupport mwenzako pia ni kazi. Dire mugota dire mukare ne support aka aini wenzangu, please msiniangushe, mkuje mnisupport. Pia ningetaka kusema hata au viongozi wenye wako kwa serikali, mtu kama gavana Sakaja, Sakaja niyo igekuyu reke guire na gavana Sakaja, gavana Sakaja reke guire atidaga social media. Nio ema odo mara ma adina bere goko ona no mu mutanga hau ndirakwira atiriri gavana nio ene goretwo goko na ni jikaga maundu maundu mangi mangi maraka thirikari na kanitha ukai muyumirie muni support nitafurahia sana tena adu agwitura ikipia groupu yakwa in fact groupu yakwa ni jikirite nginya atongoria gwitura ikipia governor Joshua ehau deputy governor Kamuri ehau MCA area wa Mabatini Ward ni ehau groupu inayo kujeni mnisupport mimi Priscilla wa imani. Tena kuna hao mafanzi wangu kawaida uanga nimestuka kuona kwa WhatsApp watu wamejaa, wameniwekea emoji za kulia mpaka nikasema by fire by force hiyo event tunairudisha due to public demand. Na nikafurahia sana kuona kuna watu wananipenda. Kujeni mnisupport 1st December Bruce Springs Hotel Thika Road asubuhi afternoon kutoka saa 8. Nitafurahia sana kuona mafanzi wangu hapo, kuona watu ambao wananiaminia. Mbele iko sawa. Mbele iko sawa. Hashtag mbele iko sawa. Hashtag mbele iko sawa. Yes. Nikio tu haririe muthenya uyu. Muthenya ucio ri haririe koina kawaida ni ndire munyaka wa gukorwo ngiperform kundu. Nithia ringi kundu ngauga atiriri ngauga ati ndi muini he nafathi nyine ndiri munyaka wa kuheo kwanyaga kuina na nikio andu aingi ona matinjui koguo muthenya ucio ni haririirie kwina kindu ingienda kwira andu giakwa matoi iyo siku ndio nimetayarisha kuambia wa Kenya kitu yangu mimi Priscilla yenye watu hawajui yangu nimewatayarishia, nitawaambia kitu yenye hamujui lakini itafaidi jamii na pia kanisa. Tena ni harereirie gukaina nyimbo mirongo ere nyimbo mirongo ere ikomi kemurutio ikomi ige siromanereire tondu nie ndire munyaka wakuheo ati uka utoinere Priscilla wa imani we muini misi nanga hiyo bahati sijui angi kwa nini hata na press mingi naendanga nasema ningetaka naitwa Priscilla mimi ni muimbaji ningetaka kuperform kwa hii event
unaona tu watu wananiangalia. Sasa hiyo siku nita perform 10 songs kimurutio without kuketi na 10 nyingine kimurutio. Kujeni. Kabisa. Kujeni tukue na nyinyi. Kuna modo yetu king'ori ngari arugo sokere rwimbo ru. Arenda njokere rwimbo ru diko. Rura diko na kuzi niruga raro njika nake. Okay. Dunia hii ataka mtu aliye na imani. Pia uwe na wakati mwingi wa kuomba. Dunia hii ataka mtu aliye na imani. Pia uwe na wakati mwingi wa kuomba. Imani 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 sasa shikiria imani yako we. Dunia hii inahitaji. Na nyingine kwa hiyo album inasema omba wala usife moyo. Omba. Nyingine inasema kwa nini unajidharau? Kwa nini we wajidharau? Na Bwana Yesu amekubali hivyo. Yes. Na nyingine inasema niko na songs mingi sana. Niki gituma wadike cia ithori handu cia gikuyu. Ni riuri. Riu gweka atia. Thuthoyo ni nguina gikuyu pio. De serious tondu ginya na ni de serious atiriri kana ringi nyimagwo na fathi kuina kana tondu ni nyinite githweri ngona atiriri kana aiguyo ituhi ni meyendete muno ndi danyita ndi damenya no tondu ni nyinite nyimbo cia gikuyuri kwanja hero boy dainite atiriri haure ni honga ya gukura thimira e haure ni honga ya gukwabararia we. Haure ne honga ya gukura thimira haure ne honga ya gukwabararia we uturaga wonaga ta wariganiire we ukona ta ngai tata kwendete ukaira kiambiriria giaku kinini no ni ngwenda menye haure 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 ne honga yago kwabararia we moto sana nanda kina muno kwaranaria nawe na nwakeigwa haure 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 na ujuge atirire chuma moto tv no yogere ta kikuyu stv juge na patson tv demochokeria gatho adwaya matiganio madu ta nyumba tiganio madu ta nyumba na toemuji tu dadikirwa ni andu tuyuire hau whatsapp ni ndinge uma nyumba ni ndakirogo ndeyuria ni nyonire wanyandikira ati hoi dali gwatirire uyu araturwo niki ndacoka ru hari ha tumire ngu rire thimu ni ndira ndona atiriri andu mabiriria kunyandikira message cia maithori andu mambiriria guka inbox cia Facebook na bahati ndiguthiite Instagram ndamenya riu reke nyambe nguhurire thimu menya atiriri kai woni waku ni uriku na nie njuge reke ndimwire nie ndi mundu uria mungihe support naweza kuwa kitu ingine zaidi ya venye niko tondu nimwonete ati hindi iria mwahe support kuria Mathare Mabatini ni ngoragwo ngimik andu meho matari na kirigiriro kugia na kirigiriro na njuge andu aria mamwite kuni sponsor ndi na dama wa dama mobile spears ni among sponsor yes. Aria makani sponsor na ndi na mundu gwitwo Kesha in investment na ndi na Medrutech International College haria Ajip ni among sponsors ni njuge atiriri nie mukini support sita waangusha hiyo kitu ime happen tu ni mimi ni mtu tu alafu nidika undu tarau ingithumbuka gutinda ngicokera undu ndigagiriria wodi na ndingenda kaundu ta kauga ki happen but ni mweka wega ni kunyitirira ni mweka wega ni kukorwo mwi concern na rugano rwakwa na kwenda kumenya niki kai niki ndeciria kuje ni mnisupport na sitawaibisha sitawaangusha. Niguo. Yes. Ni sawa. Na nitugoka date 1 tutakuja pale Bruce Springs kogo we mwiroriwe hau guo. Mwoka munyitire mundu kyogene ta pili zira wa imani na we ukikowe hau na we ndaginya kumunyitire na thaici guo. Kandi ukwenda ginya namba yake. Rikia tuhe namba yake kogo ya karamu na karatathi kana kogo na thimu hau guo chukua namba yake mwaniria nake ungenda gukorwo ginya ukimunyitire hindi ya igongona ungenda gutuika mugeni hindi yo.
ugikorwo munyitire kana musupportete niko igwa kenete muno na njuga hedera ateithia mundu nikirathimo akorwo kiethera kogu riki tukanyitira wa imani he andu ngimake nayo ne maona akigwa kihuni magakenio ne makauga kai ni ma nani ndigota kugwa kihuni take no mwathani murathime kogu hedera ngi mundu ngirathie ni wega kuhurira mundu makofi hedera muno na ni arathie handu tondu nake hedera mwena uri ungi na ateko kunyitirira we mwena ungi tari urakira mwena uri ari kogu riki tukamunyitirira hedera ne na igogona nginya tha icio ngikorwo wina hoti kana wina any support ngikorwo wigera kumunegera wacha tupe namba yake. Namba yako ni 0725 yes. 551 019. Yes, 0725 551 019. Litwa riakwa ni Priscilla Wangui wa Gakuru. Priscilla Wangui Gakuru. Nirio litwa riria ikuruta. Yes. Yes. Na ndirona ndo ngiona kwina ndo ngimuno mathi na bere ko irore kure thini wa Facebook ya Pakistan Shigi. Akikoni na irore kure thini wa Facebook ya Pakistan Shigi sema hi ndio nikusalimie saa hii tukimalizia na no tuire social media ciaku itagate. Facebook ina mikora mingi me itaga Priscilla wa Imani. Riu account yakwa ya area riu ni ndi joe ndi ngiyika ni Instagram Priscilla wa Imani na TikTok Priscilla wa Imani hiyo haina account mbili mbili haina nini haina wakora yes kwa TikTok Priscilla wa Imani YouTube Priscilla wa Imani yes Instagram Priscilla wa Imani na juge theine wa event yako ari nikugoka twana twa Mathare dancers crew sio kuma Mathare Slams yes kabisa na nimugake na kuyonera twana turi ngitindaga na tu kure niguo niguo eh igokya mushogeta kuga tukirekia kwa kigo ya second third odore igida kuga ni atiriri no participate hare niere ni de Priscilla ri ne participate kuhe andu muoyo na mwihoko where we have we no participate kuongeria gikiro kingi through your support na tumejionea guko social media ri uria tukire tari uria ni ndaingirire ri inyu no inyu mu participateete kunjoya mukajoya ngathiere vwe ri andi na inyu no inyu mugi participate hari ku garurira muturire vwe ri andi to the next level. Yeah. So sawa. Thank you no. Ndage ni mukora niria nawe. Na mugayoka igogona ria Priscilla wa Imani. Date that by the wakora ku Sunday. Yeah. Wakora ku Sunday hala Blue Springs. Da nyanya. Yende nyanya. Tushemanie kuria na iratu siarafa. Kabisa. Kuria ni tukaina muone Priscilla kinanye boy 10. Kimuruti hatari guikarathi. Niguo niguo. Na tuine ingi 10 sikinya gibao. Kabisa. Tushoke tuinuke. Asante sana. Priscilla wa Imani. Priscilla wa Imani ni kontani ya Patson TV. Thank you so much Chuma Moto TV. Yes. Na Kikuyu STV. Niguo niguo. Yeah. Thank you muno. Thank you muno mwelele lini nyumo kuiroragira ari mukuroge kuria thini wa YouTube asanteni sana ari muma kuria mwana wa TikTok na kuria thini wa Facebook. Tho tukirira vindo na mwedito ku mucheke wa Gorika arago United States of Muthegera watching. Mwedita kwa magimaina akenete muno. Kingori gari arago Parkson kubenda sana thank you muno. Kingori akauga kimurutio ni twageithika muno Happy John. Rudia hiyo wimbo na ni agicokera. Na Syrian Wainaina ndakona kingori tabiga fera Paris Karoli six justy na nyua mukora mukirori kuri thini wa Facebook wewe mwa muradhi metu patane next time kana tushamanie igogone ni mundu kigine ta Priscilla wa Imani Priscilla wa Imani tuendelee kushikilia imani yes. Thank you so much may God bless you thank you so much asante sana gado gado na tunawapenda yeni yes katamega kwa heri ya kuonana bye bye aya Chuma au pokea mzigo wako kwa urahisi tena zaidi kupitia Joe Parcels. Tuko kote mijini na hata vijijini. Twakuletea mzigo wako kupitia njia tofauti za uchukuzi kama bodaboda, baiskeli, pickups, lori na hata watu binafsi kwa ofisi yako ulipo. Usichoke ukimpigia dereva na maswali za umefika wapi? Kwa sababu ukiwa na Joe Parcels app utamfuatilia kwa starehe zako hadi aufikishe mzigo wako. Kwa mazungumzo zaidi tupigie
tupigie simu kupitia 0710605555 au 0726325555. Pia kwa tovuti yetu www.joparcels.co.ke. Katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na TikTok ni Joparcels. Wewe pia uliye na bodaboda, pickups, lori au hata baiskeli, jisajili katika Joparcels Riders App. Uanze kupata hela. Joparcels, we deliver at your doorstep. Tutume, tutafikisha.